Yesu we mwarere
Rekei tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Ni wagiriire muno maundu-ini mothe Ngai. Ni ndagutugiria na ni ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ni ndakwinyihiria muno we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. We Ngai maundu-ini mothe, we Ngai mwene thayu na we Ngai mwene uhoti. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya kuruwirirwo niwe maundu-ini mothe Mwathani. Na ndahoya unyite guoko riwe Jesu kigongona kiama. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame theru ya gaturume. Ndagitheria na thakame iria itigiritwo ni ndamathia na thakame iria itoragia ndamathia. Ndetikia we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Ndetikia we Ngai ugitagira andu aria mari ake na Ngai urwagirira kiugo giake tondu nikihotanaga. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite nao haha rucini ruru Mwathani. Tugikwambararia thamaki wa thamaki. Twi thiini wa bururi wa Kenya, itura ria Munjeme, itura ria Gathanji. Twi haha nigetha twambararie ritwa ria Ngai witu. Gutiramakania itura riri riinamagirira Ngai iriku. Tiramakania ni amoigaga itura riri nogo na uraguri no hoi wa mihianano. Gutiramakania aria manoraga athuri ao moragite kikingi. Gutiramakania aria manoraga atumia ao niki kingi mabangite kuraga. Kiria maninaga Ngai kigongona kia matu-ini matikunina ringi. Itura riri riothe ndarigiciria na thakame ya gaturume. Ndoiga ritiri moko-ini ma hoi mihianano ona ritiri moko-ini ma gona araguri.
aria matararaga magiteng'era utuku, ona aria mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkũririkania tũrĩ itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũgĩkũririkania tũrĩ itũra rĩrĩ na nĩũrĩũĩ wega. Nĩũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũraga nyũmba, nĩũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha, ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgona ũragũri. No ndĩroimbũthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũra rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete, ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana, gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũra rĩrĩ Mwathani, no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũra rĩrĩ tha, wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio tũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩcitheretie na mwaki wa Roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Shaitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ.
Jesu muthamaki wa thamaki wi utacenjagia no tagarũrũkaga twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora thuria itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia.
tukaregana na waganu wohoi wa mehianano na thĩnjĩri na arĩithia arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩembe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitana na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũrike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa,
uririkane ndi mundu utagukenagia na mundu utekagwo maundu mega moiki. Ingiuga ndiri na mehia ni kwihenia we muriithi mwega. No horo wa ma ni ukwaga thiini wa muturire-ini wakwa. Nindahoya kwamurwo niwe Jesu kigongona kia ma. Nindahoya gutherio niwe Ngai kigongona kia iguru. Ritwa riaku rirotugira. Njiguirira tha ni tondu wa mahinda maria turi na matuko maria turi. Njiguirira tha ni tondu wa ihinda riria ndamathia yoete ithenya. Nekenda guthukia na kuhukia wira waku Ngai. No nindakuhoya unjiguirire tha na uhe hinya na uhoti wa kwaria kiugo giaku na kurugama ithenya-ini na mwanya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndiri mwagiriru ona mathani maku ndihingagia mothe. No ni tondu wa tha ciaku Jehova na ni tondu wa thakame ya gaturume. Etikira tu Ngai kigongona kia matu-ini. Witikire tu ukorwo ri Ngai witu na ukorwo ri thayo witu. Na nigetha mwihoko witu wothe ukoragwo kiuma hariwe. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru. Niwe hinya witu, niwe umithio witu. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Ndahoya Ngai kigongona kia maunjiguirire tha, no theria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Nigetha tunyitanire ndagika-ini no na ithaa riri, na nigetha Ngai kigongona kia ma wira uria tukuruta kugocithie no guteithie. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana makiumagara na makihunduka na mari mawira-ini mao na biacara-ini ciao. Utuike wa kumaririkana ona kumahotanira. Maiguirire tha muriithi mwega. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao. Ndaria kirathimo iguru ria biacara ciao. Ndaria kirathimo iguru ria micii yao. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ciao cianake ona cia airitu. Jehova maundu-ini mao mothe ndamaiga moko-ini maku. Ngikwira maririkane nigetha matoranirie. Mahumbe riri wa matu-ini ona wega wa matu-ini. Herete mawihia na mawaganu mao ni tondu ni uri hinya. Ni Musa wathaithanagirira kirinde gia Isiraeli, nawe ugatuika wa kuigua na guthikiriria. Ndathaithanirira kirinde giki Mwathani rucini ruru, ngikwira we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria twihokete. Ndukae kuirio ngoro ni kirinde giki, ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ twĩ kigongona-ini gia Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, ndukae kunogio ni ithuĩ muriithi mwega. Ndakuririkania rucini ruru ati twi wira wa moko maku. Ndugathinikanie wira wa moko maku Ngai kigongona kia ma. Ndukae kuharagania ni tondu wa kurakara. Turekere mawihia na mawaganu maitu Ngai witu. Twarana hamwe na ithuĩ mikire itu yothe ya maundu, na nigetha Ngai kigongona kia mo tutongorie turiithie no tumenyerere. Urutani waku Jehova niguo twetereire, niguo twiharagiriria kuigua na guthikiriria. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uri hinya no hoti Ngai. Tukiambiriria wira uyu Mwathani ambaniriria na ithuĩ. Tukiambiriria muthenya na aria kwa wari muthenya Jehova akorwo uri Ngai witu. Na witikire guturathimira muthenya uyu ni tondu ni uri hinya. Reke tutungwo ni wega waku Ngai. Rucini ruru twiga wi Ngai, maundu mothe mega ni meguka moko-ini maitu. Twetigithukanitie na mbara cia muthenya wa umuthi, tugetigithukania na mitino iri haririirio ni Saitani muthenya wa umuthi, tugetigithukania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tukeoha matharaita ma matu-ini, na tukeoha kiugo giaku, na tukeoha gakoka uthingu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirotio, ritwa riaku rirokumio, ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Ndakwambararia muno muriithi mwega. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria mieririe yao ona muonere wao wa maundu. Ndahitha iroto ciao na cioneki moko-ini maku, itikae kuiywo ni uria muru. Jesu thamakira miturire itu ni tondu ni uri hinya, thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mekumagara na aria maruimagara na aria marahunduka,
othe me guoko-inĩ gwaku. Thabarĩ igũthio cia kũraihu na cia gũkuhĩ tweiga harĩwe mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũtongorie ũtũrĩithie tu no tũmenyerere. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ndetia araika gũtwarana hamwe na ithuĩ, matũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ, matũtigithũkanie na mĩbango yothe ũrĩa mũru. Ngai wĩ ũthamakaga thamaka, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndeiga harĩwe rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga, na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu.
Riu Theophilus Church Jathaini manyitanire na Theophilus TV ni maragwitira kigoco kinene kiumia giki gya tariki 16 mweri wa gatandatu. Chini cheza Dikoimaho Ukai inyuothe tumugathe na tukimoinagira Ngai ni amu ni gukorwo niwe munene wa thayu. Ni tukanyitana na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo turike thiini wa mahoya. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Ndaguthaitha tu magarurira miturire, ndaguthaitha tu macenjeria miturire, niwe ndathaitha tu. Jesu kigongona githeru, we uingiraga na mirango imihinge, we wionithanagia kuri andu aria wendete, wionithanie wira-ini uyu, wionithanie kigongona-ini giki, wionithanie biacara-ini cia andu aku, wionithanie micii-ini ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri Ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. maitho makwa ni mekuracurio. Na ni handu hariku ta njiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho, ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri, no guoya wa tho nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai arorekereria guoya wa tho itura igwitigirite. Haleluya. Na itura imenyete ati we ni gwitanio witanitio. Ni kiumia giki tariki 16 mweri wa gatandatu kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Bomongo Marurui along Northern Bypass. Ndukanatire. Rekei tuhoe. Njĩra iria ciothe Ngai kĩgongona kĩa ma ũgeraga, we nĩ ũĩ ũritũ wacio. Rũgendo rwa Isiraeli nĩ rwaritũhire mũno, tondũ gwĩ kũndũ mathiaga magakora ngai ciĩhandĩte cia maĩ. Nĩ watumaga njĩra igũrũ rĩa gũkũhoya. Nĩ kũrĩ kũndũ mathiaga makaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, magakora ngai ya ng'aragu, magagũkaĩra ũkamatoranĩria. Nĩ kũrĩ kũndũ mathiaga magakora kũndũ kwarie na kwaraganu wega, makamba hema ciao kuo, na kũngĩ makarĩa na makanyua magatharania na mageka maũndũ mategũkũgocithia. No kũrĩ mabũrũri tũgeragĩra meraha nyingĩ, we wĩtagwo Ngai. Ona kũu no maririkanagio rũgendo ti rũthiru. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa matu-inĩ, we ũtongoragia andũ aku makiuma gĩkĩro gĩkĩ magathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. We ũtongoragia andũ aku makiuma bũrũri-inĩ ũyũ magathiĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ rũgendo ta rwa Isiraeli, matitaũkagwo nĩ kũrĩ na maroho mathamakaga maroho tofauti, mehithĩte mũno thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa mothe maragerera. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa andũ aku arĩa me ng'endo-inĩ, arĩa me ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ, ona arĩa me ng'endo-inĩ cia thĩ nyũmũ, ona arĩa me ng'endo-inĩ cia maĩ-inĩ. Gũkũ guothe kwĩ maroho tofauti. Ngai ĩrĩa ĩthamakaga iria-inĩ ya mĩhianano nĩ Ngai mũthemba wayo.
ngai ĩrĩa ĩthamakaga rĩera-inĩ ya mĩhianano nĩ ngai mũthemba wayo. Ngai ĩrĩa ĩthamakaga thĩ ĩno nyũmũ ng'endo-inĩ nĩ ngai mũthemba wayo. No ndoiga we nĩwe ngai ũrĩa we, na we nĩwe ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, na ngai ũrĩa ũtwaranagĩria andũ ake. Andũ arĩa othe me ng'endo-inĩ matwĩgie o thamaki witũ matwaranĩrio nĩ ngai wa igũrũ, ngai wa ngai ciothe, ngai iria ciĩhithaga na iria itehithaga. We nĩwe ngai wa ngai ciothe. Nĩndathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia kuma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ moke bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa me ng'endo-inĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Ng'endo ici ciothe nĩ ũciũĩ. Anene a ndaimono a matũũra marĩa mothe megũkorwo makĩgerera, ndahitha andũ aku ndekũmona na ndekũmataũkwo. Hũthĩria andũ aku rũgendo we ngai wa igũrũ. Hũthĩria andũ aku ng'endo we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mandĩkĩte a prayer request, arĩa maroima mabũrũri matiganĩte magĩũka Kenya, ona arĩa maroima Kenya magĩthiĩ mabũrũri matiganĩte. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia wĩ ngai ũkũmagitĩra o kũrĩa guothe megũthiĩ. Ndametĩria hinya na ũtheru waku na ũtorania waku nĩ tondũ wĩ ngai. Arĩa maroimagara ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ, Jehova kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte no ta kũmwe. Othe ndametĩria ũhũthũ wa rũgendo, othe ndametĩria tha cia rũgendo, ndametĩria araika gũtwarana nao, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte, atĩ nĩ ũrĩtwathagĩra araika makoimagarania hamwe na ithuĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo ũkoragwo bũrũri o bũrũri, gũtirĩ waragia ta ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ ng'endo cia andũ aku nĩ ciaritũhirio, o rĩrĩa andũ aya mendire gũgũkinyĩra ũthamaki-inĩ waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno Ngai, nĩndagũtũgĩria mũno Ngai, ngĩthaithanĩrĩra arĩa me ng'endo-inĩ. Maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, no mahũthĩrie ng'endo ciao, marũĩrĩre mbara cia ng'endo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ woimagaraga na gatarũ na gũkagĩa thĩna iria-inĩ. Ũguo nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ũngĩũka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magerete maĩ-inĩ. Nĩ ũĩ thĩna wa rĩera ũrĩa rĩtariĩ. Ũguo nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ũngĩũka kũrĩ andũ arĩa marahũthĩra njĩra ya kumagara na rĩera na ndege. Nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ũngĩũka kũrĩ andũ arĩa marathiĩ magũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩkĩte hitho-inĩ ũhoro-inĩ wa ng'endo. Ng'endo ciothe cia rĩera-inĩ nĩyo citaũkĩtwo, ng'endo ciothe cia iria-inĩ nĩyo citaũkĩtwo, ng'endo ciothe cia thĩ ĩno nyũmũ nĩyo citaũkĩtwo. Gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga ruo, gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga thĩna, gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga kĩeha, no we guothe nĩ ũtoranagia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara, ona angĩ makĩhũndũka. Arĩa marĩ a kĩgongona gitũ nĩ ndamahitha, arĩa marĩ aitũ nĩ ndamahitha. Kĩrathimo gĩkĩ ndakĩerekera kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao, onawe wahoeire arĩa makwendete na arĩa marĩ aku kũna. Ũkiuga wahoya Ngai amaikaragie na mamenyagĩrĩre. Ikaria andũ aku, menyerera andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe maroimagara me guoko-inĩ gwaku, arĩa othe marĩ aitũ me guoko-inĩ gwaku, arĩa makwĩhokete me guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, tũkĩaria ũhonokio wa kũhonokia andũ aku arĩa othe me ng'endo-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, ndugatunine ni urimu witu, ndugatunine ni uremi witu, ndugatunine tuniro ngathio rwitu, ndugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. We Ngai utwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah.